muthenya okiririo wega na ni ndari na function ingi itanamba gukinya function ya kuria gwitagwo Kiganjo na ni ndambiririe na kuhingura barabara kundu gwitagwo Kiboko ni ekiragwo rami ndaima Kiboko ni ndathire kundu gwitagwo Kimushu Primary School na ngihanda miti na ciana na ni ndakuire tuiretu kindu gitagwo sanitary towels ndarikia riu niguo ndagithire the main event ira ndagirwo gukorwo ngithie kuheana irio kuri andu aria mara affected ni floods na ngikora njetereirwo no group ya andu ta 4,000 maikarite thi na hau no twa musemani uria wari main tondu haria thoko yari hari tu swamp no kurairite gutirakite na gutia tugutitwo wega it is like 100 or 150 meters away from where the main meeting was na reke nyambe njaririe horo wa thoko yo. It is good for people to know ati Thika mwaka wa 2023-2024 ndaheirwo thoko ithatu imwe itagwo kundu gwitagwo Ngoigwa na ingi itagwo Kiandutu na kwina ya Kiganjo na reke njuge kuheo ni kuga atiriri you in the indo ciothe cikiuma national government sikoragwo ciandikitwo tariu budget ira turathi guthoma ri igukorwo yandikitwo project ira cigekwo 2024-2025 ni kuonania no yari 23-24 ndahetwo thoko ithatu tondu mwaka wa 2024-2025 riu nino turoka guthoma tondu budget ni hindi at the tail end ginya presentation ni njike na yo niyo njikirite thoko ya kundu gwitagwo Maguguni na thoko itagwo kundu gwitagwo Madaraka Market besa ici ciothe ciraima national government na reke njuge atiriri kundu gwitagwo Kiganjo gutiari na mugunda wa gwaka thoko na andu national housing and urban development ni mathondekaga thoko maigaga besa okross yeho uthio konania hari ugaka thoko gutiari na mugunda wa thoko kundu gwitagwo Kiganjo. So I approached athuri aria magaire Kiganjo etagwo Kiganjo ranching ngimoria kana no mahe handu ingiaka thoko makinjira ndimahe 2 weeks they will come back to me na ni magicokire magiuka kuri nie na makinjira ni maronire mugunda uhetukire nuthu eka kidogo ni maronire na ngimera atiriri ni mwitikirite kunengera makinjira ni metikite kunengera mugunda na makiandika minutes ngimera atiriri tini maranengera tondu it will become a government property no ni mandikire minutes moka ngimera mathie kwa registrar na magithi kwa registrar na maki attach through my office ona mandikite in bold letters si haha ciothe ni ngukuire ati through the request of Honorable Alice Ng'ang'a ni twamunengera thoko na mugunda maki attach na ni tweka surrender ni twa surrender thirikari mugunda igana atia ukirire nuthu na hanini ndukinyite 3/4 ndukirire 3/4 thoko ici turakari citirakorwo cienene muno ici ni cia milioni 54 cirakorwo cia milioni 54 tureta stimulus ni twagukuria matura ni tuthoko twa gorofa na ni twagukuria matura tondu hari iguru gorofa thoko-ini ri ni harakwo handu ha wifi handu hake atumia handu mangihota kunyonyithiria ciana na ina tukura no kanyamu kega milioni 55 to besa nini ya kura gwetagwo Ngoigwa ri it is really ongoing nitwamira onchire like 2 months ago or 3 months ago kira ndirite ni mbura iria nene rairite anyway ni makiheire mugunda na andu guku kwa thoko reke tuge ni ya housing magicera matura na magiuka makiuga what we were supposed to do magithima makiona thoko ni kuiganira makiuga yagirirwo kufiekwo na marehe kwarikia kufiekwo marikuo ona Tuesday and on Wednesday magitigani gwagitherio ndagirwo gukorwo ngithi itago site handover guthi kunengera contractor site contractor na tithio to procure ma procure guku Nairobi. It is not a CDF project, it is a national government project. Ni kuonania ndathiaga o site handover ire uthia ugekira kibao no kera contractor guku nikuo gwaku. So ndagirwo kumika maundu macio na Thursday no muthenya wa Thursday cabinet secretary wakwa tondu ni I chair social protection kuri National Assembly ni okaga Githurai ni undu ni athia kurora andu a mafuriko na kundu twathia kuheana godro na mirengeti na maundu macio. So waziri wakwa agiuka ngikiona I postpone
So I just called the DCC tondu wari ndu wa thirikari hindi tureka maundu ma national government ri tukoragwo the entire government ya mashinani kwambiriria DD kuingira ma OCS na ma OCPD yani Mario the county commissioner tondu ikoragwo i project. So I just called them, I told them the situation at hand, tugikirana tukirokanira Friday na tukirokanira Friday na otogo ndakura ngithie ngihingura barabara ngirikia na cia na tugithie thoko-ini tukiaria wega muno. It was a beautiful day, I can tell you. It was na ria othe marathikiriria kiganjo wari muthenya muthaka muno na andu akenu na ndakura mucemanio ucio wari na andu kuma ngirinya na ngimera atiriri muhe ndagika 10 riu andu anona ndakwira tuikarite 100 meters or 150 meters kuma haria riu thoko iri he ndagika 10 I go ndware contractor ahandire kibao njoke ndimuhe irio ni twapakite. The food was already packed. Manegera irio makinukite. So I just told them to give me 10 minutes. And I want to tell you, dear na maundu magana ndari moko guhia na uria hia na tahaha. Ria twakinyirere rira riu twenda gukinya ngigwa he speaker iraria. I even ask kada yakwa tukoragwo nayo hau atiriri imwe ni ya speaker iraria ni yakwa because I did not have a meeting there. Riu ni hindi ndagikinyirere ngikora na MCA ho riu ngimenya haha ri haha MCA uriko sorry MCA the area MCA na reke njoke njuge atiriri, and this one I want to tell you before God, ona nakera marugamite na MCA ri ti andu ndikioi riu no makio ungiona MCA waku no make hapana, ona ndia makire ngimenya atiri na mararia no riria ndaiguire aiga atiri sisi atuogopi polisi ngirigwa riu horo wa borithi na kuogopa polisi ciokira woka na borithi weri. It is a national, you know, the DCC the ore tutoranaga tutiagithi site handover riu tutiagithi kuneana kiwanja ore tu baharia no gutwa haruruka riu hau niho twaharuruka na majority leader hau niho twaharuruka na Kagombe na few members mwaharuruka mwena thayo kana tuna thayo ona tuna thayo mwingi muno wenda kumenya ndina thayo ri nitake na mufurithi nitake na musiga riu koro ndihamenya gutire na thayo ri mundu ri ni acaragia security yake matharaita ni ndire ina ndakinya na da step forward ndamenya ni wakinya handu kona we ndurenda confrontation whatever has taken you itikuhanda kibao na konia contractor niho haha na itigari eja on the foundation ile on the foundation irenda handu haria tugwikira kibao signpost eja isikuigire na riu hindi ya kibao kirenda kuoywo ri my dear mheshimiwa mahiga mara ndaigire, you know, andu matiramenya situation, and I want to tell you this. Ni ndona kiundu ta kiu in my life. Ona nijikite siasa, I have never seen anything like that. Ni areheragwo hell. Thutha wa ndagika ni I'm ahead of everybody, I'm ahead of DCC to ni ndagiuka na ndi na microphone ndi moko matheri uguo ndugamite ndi nginya thimu ndi ndugamite uguo ndendo kibao gikirwo contract haha ekire signpost ndakiona site ni weyo onako kwina nake me hau ri ndungireka ati gwaka thoko na ni uramenya nginya uria wonete mugunda ona ndi ndamenya niki giathire na mbere no ni ndakura mahiga mara maikirio ndi ndona mahiga ta macio. In fact anakera marugamite haria nikio ndakura atiri andu ara mwekire nao siasa nio murarua nao. Do you know why even ndietigirite ungetigira atia na ni wamenya ni Kamau mugikwa mukirania na Kamau ki tondu nuoka kurehe thoko tondu nuoka gwaka thoko tuhuranire tondu wa maendeleo yani uhoro ucio nduru wa sink nginya umuthi wega. What was the point of concession na kira ndura na kiria andu othe matoi ni atiriri mugunda ndirenyihirie athuri aitura marahe mugunda wao ona nduru atuika mugunda wao marasarenda ndimoritie nigetha tu andu a kiganjo makirwo thoko.